twakuhoya ugicerera ria ngimacemanitie thiini wa nyumba-ini yaku awa ndugatuhituke thiini wa ritwa ria Jesu. Tukenete muno ithe witu ni undu wa guturehe thiini wa nyumba-ini yaku ugoci na gitio na gwikirirwo ni ciaku Mwathani. Urogocwo urotika muno ni tondu we wi Ngai. Thengiu Ngai witu ni undu wa tha ciaku na wendo waku, na ni wega ni tondu wa gutuma tururungane tukiini wa nyumba-ini yaku. Ngai ndaguthaitha witikire gucemania na ithuĩ wa ritwa ria Jesu. Oria wothe mundu okire akwĩrĩirie Ngai, ndaguthaitha witikire gucemania nake thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni tukwenda gutongorio niwe, tondu ari othe awotongoragia gutire hindi mari mahotwo thiini wa ritwa riaku Mwathani. Roho Mutheru wa Ngai twakwarika thiini wa uwepo-ini uyu Ngai, nigetha tutongorie tugikugoca tugiguthathaia ona tukigwa kiugo waku Mwathani kuri we thiini wa ritwa ria Jesu. Riu Mwathani tugikugoca ithenya riaku, tugiguthathaia muthamaki wa ithenya riaku, ona tukirikiria na kuigwa kiugo giaku Mwathani. Niwe twarika muthamaki ukorwo hamwe na ithuĩ, tutongoria wana utwikire uria wikagira aria othe makwendete thiini wa ritwa riaku twahoya na twagweterera Mwathani. Amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ithio cio mwire karibu thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ndakena ni gukuona haria eri kana tumacemanitie ni undu wa ritwa ria Mwathani, nake ni akoragwo hamwe nao. Mwathani arogucerera, Mwathani arocemania nawe thiini wa ritwa riake. Amen. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Twendelire goza Jehova. Meta
Tunyai na daciothe tuikere tukimũgocaga mĩrango-inĩ yake tukĩinaga andũ we nĩwe mwega akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekagwo wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo akorwo nĩ mwega uga nĩguo ekagwo wega nĩguo nĩ atũrathimĩte nĩguo twende
nekeada ruke kogosha mere atetiga neve dikeraina komae twende makofi ya Yesu ni yetu. Twende hivi. Sasa
Kaneira kuganewe Imanwari wakali Neodiri kanewe Ekeoni nashoka kuganewe Celebrate the Lord. Celebrate King of Kings. Celebrate the Lord of Lords. He is mighty. Worship the Lord. Abararia mokama kuna igoro. Todada ya kayoyo tuadete. Kayoyo taiguaga. Kayoyo tohatoraga. Kayoyo tareidagia. Kayoyo tuadete. Worship the Lord. He is mighty. He is wonderful. We are toragai. We dagaya nagariri wake na modo. We wikinegai. We ne wago kerero. We ne wago taboro. We abira idosiade. Na hinya wake wage yake. Atako hodera kedo. Oigaga nekoge. Wokage. Imanori. Kayo hamona idwe. Wetareke abereria. Wetareke kero. Wewiki. Nekai. Worship the Lord. Abararia kayoyo. Dada ya kayoyo. Oyo ne wago ekerero. Oyo ne wama. Neto wago dada ya. Neto wago te. Toiga igoro kwekai. Ore atu edete. Lord, we are desperate. We are desperate. Only for you. Jesus. Jesus. Hear us as we come. Jesus. Tuagotea wewe kitoto wewe kai. Wewe tagaya nagariri waku na modo. Netwagota bora. Roshinero amode. Tuakombaria Yesu ni utugiwa. Haleluya mukira kumora goshe mwathani. Amukira goshe mwathani. Nitwagotea nitwakwambararia. Amukira kumoriri na giteo Yesu. Haleluya. Fafawe Ithundo kerolea wega Neke ithue Na matonge korahera Wekete Maria matangereka Kana mai No mage kinye modia Nengaye Rekwenge tuage toro Kiayonko Raine shiaro merediayo Getoro Giakunka ideinie wito Moeteo Witonga ideinie wa amokera Ogashio ya mwathi wakwa Getonga Kiawega kore orea Newega we mutua Tene na tene Nereoretoa Amokiragashi Hallelujah Getonga Kiawega kore orea Enewega Hallelujah
Ronyine nyeke nake Korote Rohujie nyeke hujiake Otuekete Roremero kwa mwadhani Kotora Wakwane tondo ne otoire Wenkai Wenewe ohorore amoega Okete Kore ore okwete mehiaine Otora Negatue kare torito Tenena Tene orage kumagi Amokera Ogashio Yetonga kewega Kore ore amo Toiga newega Etene na tene Tene nere ore toa Amokera gashi Yetonga kewega Newega je Tene na tene Hallelujah Amokera gashi yomwadi Tene na tene niryo rĩtwa rĩaku Jesu nĩ wega we mũtuoheri wa mehia maitũ nĩ twagũthathaiya nĩ twakwambararia Jesu nĩ twagũtĩa amũkĩra ũcio kuma ngoro citũ thĩinĩ amũkĩra igongona rĩa ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ Jesu nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia asanti kwa wema wako Bwana asanti kwa fadhili zako Yesu haleluya nĩ wagĩrĩire nĩ twakwambararia Jesu nĩ twagũtĩa nĩ twagũthathaiya nĩ ũndũ wa ũtugi waku Jesu mwĩtĩo witũ thĩinĩ waku nĩ tondũ nĩ ũtũire thĩinĩ witũ amũkĩra ngumo riri na gĩtĩo Jesu haleluya ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ ũkĩhĩmbĩria no wendo waku ngũkiuga atĩa tiga no ndĩnyihirie ngwambararie tondũ we wĩ Ngai ndarĩrĩire maru-inĩ maku ũkĩhe thayũ ũkĩhĩmbĩria no wendo waku ngũkiuga atĩa tiga no ndĩnyihirie ngwambararie tondũ we wĩ Ngai tuge we nĩwe ũhotaga mothe ũikare
gĩtĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Hallelujah, hatũũraga harĩa mehatĩka nĩkĩo ndanyiha kwambararie nĩ ũtuĩkaga mũthuri kũrĩ atumia ndigwa ona ithe wa ciana cia ndigwa ũkamahĩmbĩria na wendo waku ũkamatũũria wega-inĩ waku nawe nĩ ũtuĩkaga mũthuri kũrĩ atumia ndigwa ona ithe wa ciana cia ndigwa no wendo waku no kamatoria nĩkĩo twaiga we nĩwe ũhotaga. Hallelujah, ũikarĩte gĩtĩ-inĩ hatũũraga arĩa mehatĩka-inĩ nĩkĩo twanyiha. Hallelujah, we nĩwe ũhotaga mothe, we nĩwe ũhotaga mothe Jesũ ũikarĩire gĩtĩ-inĩ. Hallelujah, hatũũraga arĩa mehatĩka-inĩ nĩkĩo ndanyiha. Ambararia rĩtwa rĩa Mwathani Ngai ũrĩa ũtũrehete tũgakinya haha, Ngai ũrĩa ũkũrathimĩte agarũgamia mohoti mothe ma nduma, Ngai ũrĩa ũiguĩte ihoya rĩaku agagũcokeria. Mwambararie mũtũgĩrie, niwe wagĩrĩire, niwe ũtĩkĩte. We Jehova niwe ũikarire gĩtĩ gĩa tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ na tũtikagĩa na Ngai ũngĩ. We niwe Mwathani ũrũaga mbara citũ ciothe, we niwe wathanaga kĩrathimo gitũ Ngai. We niwe Mwathani ũtũmaga mũbango waku mwega ũkinyanĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba. We niwe ũtũragia ndaimono na mohoti ma shaitani. We niwe ũrumaga oti wothe worĩa mũru ũgatwambararia. Rĩu Mwathani twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, twarehe ũgoci kũrĩ we Baba. We niwe tũragoca tũgathathaiya, we niwe tũratĩĩa na niwe tũrambararia. Tũkoiga we wĩ makĩria ma ũrĩa andũ manoiga, we wĩ makĩria ma indo iria wombire. Mũnene wa Isiraeli, we niwe kĩhoti yothe Baba. Mũthamaki wa thamaki, araika niwe mainamagĩrĩra, ciũmbe inya irĩ muoyo niwe cinamagĩrĩra. Nĩguo kogo waku Ngai gũtũragia kĩrĩa kĩonekaga na gĩtonekaga. Niwe twambararia Baba, niwe twatĩĩa na niwe twagathĩrĩria Ngai. Ngai ingĩ citirĩ kĩndũ, Ngai ingĩ nĩ mĩhianano, cituagwo Ngai nĩ andũ. No we Jehova, we nduombirwo, niwe wombire indo ciothe Ngai. We ndũtũragio, we niwe ũtũragia indo ciothe Mwathani. Ndũrĩ kĩambĩrĩria na ndũkagĩa na mũthia. You are the ancient of days Almighty. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova, rĩtwa rĩaku rĩrotĩka Mũrungu. Gũtũrehe kinya Sunday ya mũico wa mweri wa 10 Mwathani nĩguo kogo waku gũtũikaragia twĩ toro, gũtũikaragia twarahũkĩte, gũtũmaga tumagare tũgatinda tũkahũndũka. Nĩguo kogo waku Ngai ũkũmaga mohoti mothe marĩa marĩ ũgwati kũrĩ ithuĩ. Jehova ũgatũhe thayũ, Mwathani ũgatũtungatĩra. Tũngĩkiuga atĩa Jehova, tũkũnyitanĩra na ũmbi waku, tũrehe ũgoci na gũtĩĩka kũrĩ we Ngai. Tũkũnyitanĩra
kunyitanira na araika ko iguru na ciumbe iria iri muoyo na thuri 24 turehe ugoci kuri ritwa riaku Ngai tukuritanira baba na ari na rithe witu aria makuhoyaga na manaroho Jehova turehe ugoci na gitio kuri we Mwathani tuge tutioi Ngai ingi no ni tui Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakobo Ngai wa kanitha Ngai uria wendire kirindi gia guku thi akiruta Jesu Kristo nigetha twamwihoka na niwe twihokete tutikanore tiga tugie na muoyo uria utagathira niwe twagithathaia Jehova kigongona giki gitumi giakio niwe Kristo niwe gitina niwe mutwe wa kanitha gitumi gia guka nyumba ino Ngai ni kwambararia ni guthathaia ni gutambura Jesu muthamaki wa thamaki niwe twambararia atumia niwe marambararia athuri niwe marambararia anake na iretu niwe marambararia ciana citu turacitongoria cikwambararie ni tondu we niwe Ngai Mwathani uthamaki ni witu na ciana citu Jehova ni wambararite Murungu ni unenehete we kihoti yothe ritwa rieku rirogocwo muthamaki wa thamaki riũa na njata ona mweri na matu ciothe cionanagia uhoti uria waciũmbire na ni Ngai kihoti yothe Mwathani Ngai waria me muoyo irĩma na maĩ ona Mwathani maria maria manene monanagia mũmbi uria waciũmbire nikio twakwambararia nikio twaguthathaia nikio twagutambura tuiga we mutheru tuiga we mwagĩrĩru na ni utikite muno ritwa rieku rirogocwo ritwa rieku rirotika we Jehova niwe uturaga tori uturaga ni twaguthathaia ni twakwambararia we utahotagwo we utaremagwo we uturaga we Ngai ritwa rieku rirogocwo ritwa rieku rirotika ritwa rieku rirwambarara kuri maritwa mothe hawa kuri maritwa mothe hawa muthamaki wa Israeli we uiguanagira tha ithuĩ tũrĩ ehia tũtikinyanĩrĩte Mwathani thuthuria ngoro citũ rĩu Jehova ũtũrekere Jehova ũtũthambie na thakame ya Jesu twĩtĩkĩrĩke nĩwe tũkinyanĩrio nĩwe in the name of Jesus in the name of Jesus muthamaki wa thamaki mehia rĩ githĩ tiwe ũrekanagĩra mahĩtia rĩ githĩ tiwe ũrekanagĩra reke thakame ya Jesu Mwathani nĩ twĩrirĩte thakame ĩrotũtheria thakame ĩrotũtheria ũrotũrekera hoha muthamaki wa Israeli na nigetha twakaĩra rĩtwa rĩaku awa ũtũigue twagwĩta awa twamũkĩrie twakũrongoria awa woneke nĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũtĩkĩte na nĩ wambararĩte nĩ ũtũgĩrĩte na we nĩ ũikarire gĩtĩ gĩa tha gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe ũtherete o gũthera wambararĩte o kwambarara ũtũgĩrĩte o gũtũgĩra we nĩwe warĩ kuo na nĩwe ũrĩ kuo na nĩwe Ngai witũ my Father my God we repent our sins before you Lord oh God wash away our sins forgive us Almighty forgive us Redeemer that we are acceptable before you even with our sacrifices muthenya wa umuthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we nĩwe mũtheru wa theru we nĩwe mũnene wa nene na we nĩwe ũtũrehete tũgakinya haha Baba tũiguĩrĩre tha nĩgetha igongona ritũ Ngai rĩtigatuĩke rĩa andũ a ndini mũnene wa Israeli igongona ritũ tũgũka tu tũtiũkĩte kanitha tondũ nĩ Sunday tũtiũkĩte mbere yaku tondũ nĩ kuo kiumia nĩ gwa kanitha aca Mwathani ngoro citũ nĩ ikũĩ nĩ tũĩ we nĩwe Ngai witũ tũkĩte Mwathani gũkũrongoria tũkĩte gũgũcaria gũkũmatha tondũ arĩa mamathaga nĩ monaga arĩa maringaringaga nĩ mahingũragĩrwo arĩa makayagĩra Mwathani nĩ amamũkagĩria tũkĩte gũgũcaria Baba aciari mokĩte gũgũcaria athuri mokĩte gũgũcaria atumia mokĩte gũgũcaria Mwathani andũ ethĩrĩ nowe maracaria we are here my God seeking after the kingdom of God and his righteousness my God and my Redeemer have mercy upon us tũiguĩrĩre tha nĩgetha twaringaringa Baba hingũre twagũkaĩra Mwathani ũtwamũkĩrie nĩgetha ũtwĩkĩre ũrĩa wĩkagĩra arĩa othe Mwathani matwaranaga nawe arĩa makwĩhokaga arĩa magwĩtĩkagia arĩa makwĩrĩgagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ũtherete nĩ
nĩ wambararĩte, nĩ ũtĩkĩte, nawe nĩwe Ngai witũ. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũkumia, nĩ twagũtũgĩria, nĩ twakwambararia, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe hinya witũ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, gũtirĩ nongĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe, mũnene wa Isiraeli. Nĩwe twathathaiya, nĩwe twatĩĩa, nĩwe twagoca, nĩwe twambararia, na nĩwe twatũgĩria, tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ ũtũrathimĩte Ngai, na nĩ ũtwĩkĩte wega. Amũkĩra Ngai witũ ngumo ciothe na gĩtĩo. Mwathani tũgĩkũrongoria, tũgĩgwĩta, tũiguĩre tha Baba, tũririkane mwene hinya wothe. Ngai mwega na mũtugi, ndĩnyihĩtie mbere yaku, nĩguo ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo nginya hau niĩ nginyĩte, nĩwe ũmenyagĩrĩra na ndũrĩ wande. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩ, nĩwe ũnginyithĩtie haha. Amũkĩra ngatho ciakwa, amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩ, nĩwe ũnginyĩtie haha. Amũkĩra ngatho ciakwa, amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro yakwa thĩ, nĩwe ũnginyĩtie haha. Amũkĩra ngatho ciakwa. Oya mweke ũyũ ũrore maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire. Ĩno nĩ Sunday ya mũico ya mweri wa 10. Sunday nĩ November. Na Ngai nĩ atũmenyereire agatũrĩithia gũkagĩa maũndũ maingĩ. Twĩroragĩra rĩmwe news, ũkarigwo maregire gũtwĩra nĩ breaking news nĩkĩ? Tondũ ituonagio ngari iria cihũranire, ituonagio andũ arĩa mabomirwo kũrĩa Gaza, igatuonia maũndũ maingĩ. No we na niĩ tũgitĩrĩtwo nĩ Ngai, kinya na ciana citũ cirambata ngoroba igĩikũrũkaga, tugakorwo tũrĩ mogwati-inĩ maingĩ, Ngai agatwamũrania namo agakũrathima. Ĩyo na faida iria tuonaga biacara-inĩ, ĩyo na maũndũ maingĩ, ona thayũ kinya wa ngoro, maũndũ maya nĩ Ngai ũheanaga. Ndũkĩoe mweke ũyũ ũcokerie Ngai ngatho, ũmwĩre Mwathani, niĩ nĩ ngũĩ, ti andũ manjĩrĩte ũhoro waku, niĩ nĩ gũkuona nguonete ũkĩndathimĩra family, niĩ nĩ gũkuona nguonete ngĩrĩa na ngĩnyua, kĩrĩa gĩothe njigagĩrĩra metha-inĩ, nĩwe ũndathimĩte Baba. Mũnene wa Isiraeli, niĩ nĩ nguonete kuma mũtwe kinya nyarĩrĩ, ũgima wa mwĩrĩ nĩwe ũhete Baba. Mĩrimũ nĩ mĩingĩ, cancer ĩrĩ okuo, asthma ĩrĩ okuo, diabetes, Mwathani, blood pressure, depression, organ failures, mĩrimũ ya thakame na maũndũ maingĩ Ngai. No niĩ nĩ ũndathimĩte, niĩ nĩ ũnjiguĩrĩire tha, niĩ nĩ ũndirikanĩte. Mũnene wa Isiraeli, ndagĩũka kuga amũkĩra ngatho ciakwa. We Mwathani, ũgima wakwa wa mwĩrĩ nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, niwe ndambararia, niwe ndatĩĩa. Mũthamaki wa Isiraeli, niwe ngwaga wĩ Ngai, niwe ngwanĩrĩra njuge wĩ Ngai, tondũ we niwe ũndathimĩte. Mũnene wa Isiraeli, ahũri a biacara niwe ũmarathimĩte, makĩendia na makĩgũra, makĩonda na makĩriceiva. Mũnene wa Isiraeli, maũndũ maya mothe niwe wĩkĩte, ũkarathimĩra andũ biacara ciao, ũgatũma Mwathani mamake faida, ũgatũma marĩhe marũni mao, ũkamatungatĩra Baba, ũkarũa na thũ citũ cia biacara, thũ citũ cia family, thũ citũ cia ũgima wa mwĩrĩ. Mũnene wa
Israeli twakuhe ngatho twiga ithuĩ ti mĩhianano we tũteithĩtie ithuĩ ti andũ aitũ matũteithĩtie nĩ Ngai mũnene wa ita mũrũi bara wa kũgegania nĩguo guoko gwaku gũkũmĩte ndaimono nĩguo guoko gwaku gũkũmĩte gĩkuũ nĩkĩo twĩ muoyo ũkoiga tũtigũkua ũgatũtũria muoyo mũnene wa Israeli arĩa marĩ muoyo nĩo magocaga Ngai wao nĩkĩo Mwathani twakũgoca nĩkĩo twagũtĩa Baba twagũcokeria ngatho nĩgũtũiguĩra tha na gũtwenda Baba bara nĩ nyingĩ no nĩwe unangaga mĩtĩ yothe ya bara we nĩwe Mwathani ũgarũraga thũ citũ cikambĩrĩria kũra gũtarĩ mũndũ ũraciteng'eria my God you are the one who disarms our enemy my Father my God we give you praise mũnene wa Israeli tũhambaga ũrĩrĩ tũkona toro tondũ nĩwe ũheanaga toro ũgacoka ũgatũgitĩra gũgakĩa mũnene wa Israeli nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩa tumagaraga tũkera rĩa tũratiga nĩ tũkuonana na tũgacoka tondũ we Mwathani nĩwe ondaga makinya maitũ ũgagĩtũmenyerera ũgagĩtũtongoria tũkoimagara na tũkahũndũka nĩwe twacokeria ngatho nĩwe twera nĩ wega Baba guoya witũ nĩwe ũtũkuagĩra our fears my God you take care of them our troubles you take care of them mũnene wa Israeli tũkiuga atĩ twĩ mbere yaku no tũgũthathairie no tũgũtĩire no tũgũkumirie tuge wewe Jehova and you are worthy our praises you are worthy our thanksgiving you are worthy our Mwathani we nĩwe ũtũrathimĩte mũnene wa Israeli thahabu na betha ithuĩ ndwatwĩrire nĩ ciaku ũgĩtwĩra nĩwe mwene cio na nĩ ũtũhete Mwathani tũkarĩha nyũmba tũkarĩha mathirĩ tũkagũra tũgeka Ngai na mbeca tondũ nĩ ũheanaga Mwathani nĩ twagũtĩa Jehova nĩ twagũcokeria ngatho twagũtambũra twĩ kĩgongona-inĩ twakũrehera igongona rĩa ngatho kuga nĩ ũtwĩkĩire na nĩ ũtũrathimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Voice of God kuma haha Baba nĩ ũtũhete mũgate wa muoyo nĩ ũtũheagĩra haha maĩ ma muoyo you bring to us your revelation and you elevate us my God nĩ wagĩrĩire nĩ ũtĩkĩte Jehova nĩ ũtũgĩrĩte Mwathi gũtirĩ nongĩ na gũtikagĩa ũkĩũhana tawe nĩwe twatambũra nĩwe twatĩa nĩwe twakumia na nĩwe twambararia tũiga ũrĩ mwagĩrĩru tũiga nĩ ũtĩkĩte tũiga wewe Jehova na gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa ũkĩũhana tawe Baba mũnene wa Israeli Ngai kĩhoti yothe we githĩ tiwe Ngai we nĩwe Alpha ona Omega we nĩwe Ngai Emmanueli hamwe na ithuĩ Jehova twabangĩrwo ũru nĩwe Mwathani ũbangũranagia we nĩwe ũhurunjaga mĩbango na mĩtaratara ya thũ ithuĩ ũgatũrathima ithuĩ ũgatwambararia ithuĩ ũgatwĩka wega Mwathani rĩtana rĩaku rĩkarũgama ihaka rĩaku rĩa maguta rĩgathiĩ na mbere tondũ wĩ Ngai na ndũhana mũndũ mũnene wa Israeli nĩ twagũtĩa Mwathani mweri wa 10 nĩ tũkuonete na nĩkĩo tũrakwĩra nĩ thengio tũgakwĩra nĩ wega igongona ritũ Baba nĩ na kũrĩ we thengio Mwathani nĩ kũiga itũra ritũ rĩna thayũ nĩ thengio Baba nĩ gũtoria mahinya marĩa mathamakaga itũra rĩrĩ ũkarũgamia rĩtwa rĩa Jesu ũkarũgamia wega wa Jesu ona kanitha wa Jesu ũkarũgama itũra-inĩ ritũ ona bũrũri-inĩ witũ Baba thayũ ũrĩa wĩkuo nĩwe ũheanĩte irathimo iria Mwathani ciĩkuo nĩwe ũheanĩte thirikari nowe wĩnayo atongoria nowe wĩnao mũnene wa Israeli Akenya othe nĩwe wĩnayo county ciothe 47 nĩwe wĩnacio borders citũ nĩwe ũgitagĩra mũnene wa Israeli we thank you for a peaceful nation we bless you for a blessed nation mũnene wa Israeli kanitha wa Jesu Kenya nĩwe ũrũgamĩtie nĩ twagũcokeria ngatho ona nabia mathara marĩ okuo na ũrũgamĩtie kanitha na no mekũhotwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Ngai wa kĩrĩkanĩro wewe mũtheru nĩ twagũtĩa we give you praise we give you worship we acknowledge you are our God wewe umetukuka na umeinuliwa not to us Jehovah but to you be all the glory and all the honor ugoci na gĩtĩo nĩ kũrĩ rĩtwa rĩaku Ngai we ũrathimĩte Mwathani bũrũri witũ ũrathimĩte kanitha wa Mwathani ũrathimĩte ona ciana citũ ũgatũrathimĩra tũkiumagara ona tũkĩhũndũka we nĩwe Jehova nĩwe ũrũĩte na shaitani na thũ citũ ũgatũrathima Baba wa mbinguni asante we thank you we bless your name we nĩwe Jehova we nĩwe ũtũkinyĩtie haha mieri 10
my God, 10 months strong in the grace of God. Baba wa mbinguni, amukira ugoci, amukira gitio, amukira kwambarara, mbeca ciothe tuonete ni twagucokeria ngatho, ugima wothe wa mwiri ni twagucokeria ngatho, family ni twagucokeria ngatho, mwathani ona gutwariria na gutucokeria mahoya ni twagucokeria ngatho. We celebrate our God, we bless our God, we acknowledge our Jehovah. Niwe oturathimite, niwe otwikite ho, niwe oturirikanite, na niwe otuiguirire tha. Ni twagutia, ni twakuhe ngatho, na twiga wi mutheru na wi mwagiriru. Korwo ni andu tutingiri haha, korwo ni hinya witu tutingiri haha, no ni tondu ni Ngai onene wa Israeli. Even tomorrow is a possibility because we know the God who holds it. Onene wa Israeli niwe Ngai, niwe munene wa ita, na niwe tuguthathaia, niwe tukugoca, niwe tukuhe ngatho, niwe tugutambura, tondu ithuĩ tũtiũĩ Ngai ũngĩ tiga we wombire igũrũ na thĩ, we ũtarĩ kĩambĩrĩria na ndũkagĩa na mũthia. Ngai wa igũrũ, Ngai mũtũiguĩria tha, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Nĩ twakũrehera ciothe Mwathani, niwe twahe ngatho citũ ciamũkĩre ũnene-inĩ waku Ngai. Gũtirĩ ũngĩ ũtwĩkĩire kana ũtũrehete haha, we wiki Ngai. Mawĩko maku nĩmo tũrũgamĩte igũrũ rĩa ũira wamo, nikio twĩho mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra congregation ĩno, amũkĩra kinya kanitha ũrĩa wothe wĩ online, ithuothe twĩ mbere yaku tũrĩ igongona rĩa ngatho, tondũ nĩwe ũtũrehete kinya Sunday ya mũico ya mweri wa 10 yawa. Ningũkũinĩra rwĩmbo Baba, amba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ningũkũinĩra rwĩmbo Baba, amba ũkĩnjigue, rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ. Na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona ndatũũraga nduma-inĩ, ndatũũraga nduma-inĩ, ũkĩnyone ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ. Rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Twĩ mbere-inĩ ya Mwathani wapendwa, tukimũcokeria ngatho na tukimwambararia, tũgĩa na mweke wa kũhoya. Na tukihoya, maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ, as we come to our petitions and needs. Thĩinĩ wa Thaburia ya 46 mũhari wa mbere, maandĩko moigaga Ngai niwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twangagĩra, akoragwo na ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. Mwari wa kerĩ ũgatwĩra Jehova, coka thĩinĩ wa Thaburi nĩ wathiĩ kũraihu mũno, Jehova niwe mũrahĩro witũ, niwe rĩangĩro ritũ, niwe ũteithio witũ wa hĩndĩ ya mĩnyamaro. Iyo nĩ verse 1. Verse 2 ĩkoiga, tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩgarũrũka, ona ithuri ituĩke nĩ iragũka, it is the high places or the hills, cituĩke nĩ iragũka ikĩgũaga o thĩinĩ wa iria. Verse 3 ĩkoiga, ona maĩ marĩo
mangikorwo ni mararuruma o makihuranaga nacio irema ikainaina ni nditi yamo. Shokia verse 1. Verse 1 iroiga atiriri, Jehova niwe riangiro ria, Jehova niwe murahiro witu, ninge hinya uria twangagira. Ya githungu yugaga atiriri, God is our refuge and our strength. Part 2 ikoiga akoragwo ena uteithio muno. Ya githungu yugaga he is the ever present help. Nekirikiriria uteithio uria tufataraga hingo ya minyamaro. In the times of trouble, he is the ever present help. Thini wa muhari ucio ri urarora the past, the present and the future. State ya undu uria uragerera, state ya undu uria wi thini waguo ni kuri uteithio. Mandiko moiga niwe murahiro witu, he is our help and our strength. He is our refuge and our strength. Diwe state ya kuihana ate ya situation ile urahoera thaici. Turorera tutonye thini wa needs. Diwe need ya kuihana ate. Amwe me bara ine dito ya kihiko, amwe me bara ine dito ya murimo, amwe me bara ine dito ya kibiashara thina hihi, amwe me bara ine dito ya kugiana na mahinya maria muragiana namo. Mandiko maroiga God is our refuge and our strength. I want us to pray for that strength. Tuire mwathani, in my case you can do something. Danieli irima ria miruthi etire Ngai akihinga miruthi tonua. Hana atindikitwo family-ini etire Ngai akimurathima. Ona Paulo na Sila mejera metire Ngai akihingura mirango. Ni state irikuyo uri within wayo. This God will report there, will respond there. Tondu aratwira, I am your refuge and your strength, and ever present help in times of trouble. That means God knows when we are in trouble. He is right there in the furnace. Uria Shadraka maikirio Ngai akioneka gatagati kao. God is already in that state. You will not be a victim of the circumstance. God will lift a standard for you that the enemy can't scale in the name of Jesus. Ndugitware mathina maku kuri mwathani, umwire Jehova uguria ndagucokeria ngatho kuri hindi maundu macio ndagucokeria ngatho mari mahoya mari irima nene mari moritu no muthi ndagucokeria ngatho riu ni ndiragwita ni undu wa kirima giki. Mwathani Ngai wa kirikaniro, turirikane ni undu wa family. We niwe mwathani weheragia irima, ukeheria miaki na mikuru, ukeheria ngoma na daimono iria iroaga ikahurana na ihiko. Munene wa Israeli, kihiko giothe kiragerera ruo, mwathani ndakiambararia kuriwe. You've stated, my God, that you are our refuge and our strength, an ever present help in times of trouble. I pray, my God, thini wari twaria Jesu ikorokera mundu wothe wi kihiko-ini kina thina. Munene wa ita mathina maria maruaga na family, Ngai wa matuini, ciana cikaga kwirika, ciana ikagia na mathina, ciana ikarwara na ikarituhirwo. Munene wa Israeli, Ngai wa family, we niwe ungihota kurithia ciana citu igatuika mwathani ta migwe imoko-ini ma njamba, tondu kiu ni kiugo giaku Jehova. Psalm 127:3-5 Ngai wakwa ati mwathani ciana citu tutigetigira tugicira na thome-ini ni tondu ni wakorwo matuite uria mabatie gutuika as the promise of God is. My Father, we pray ati Ngai wakwa hinya uria watwirira hinya ucio roikuruka uruwe na thu citu baba aria me bara-ini Ngai wakwa uroinanga mite ya bara urohurunjira thu ciao njira mugwanja strategy ciao ciro backfire thini wari twaria Jesu roana daimono Ngai wakwa daimono ciothe ciasainetwo ni Saitani in our lives. My God, we demolish their powers, we overturn their strategies in the mighty name of Jehovah God. Oigire kiria tukoha guku thi ni ugakioha iguru. We bind the evil forces, we stop their nasty path in our lives in the
name of the Lord. Munene wa Israeli twahoya Ngai wakwa andu aria ma family cito mohetwo njohi-ini Ngai wa kirikaniro twamorithia thiini wa ritwa ria Jesu. They will no longer be slaves. They will no longer be captive and in bondage of alcoholism. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani twarũĩrĩra our brothers, twarũĩrĩra our sisters, tunawaitishia ukombozi katika jina la Yesu. Munene wa Israeli family cito itire hurujagwo, family cito tishia kugwa, family cito tishia kuhoragwo o muthenya. Ngai wa kirikaniro, you are our shield, our ever present help in time of trouble. My God, we are in trouble. I pray, let that refuge, let that strength now be experienced in the lives of your people. Thiini wa ritwa ria Jesu, kuri andu arwaru Ngai wakwa mehetwo ripoti ni ndagitari makerwo this condition they have to live with it. We reverse those reports. We pray for a miracle. We pray for the healing power of the name of Jesus. Munene wa Israeli, when you rumaga cancer, when you rumaga arthritis, when you rumaga asthma, when you rumaga diabetes, when you rumaga blood pressure, when you rumaga chronic illnesses, my God, blood diseases, Munene wa Israeli, honi andu aku Ngai, may there be a miracle that is taking place now in the name of Jesus, the ever-present helper in the times of trouble. My God, we call you in the trouble of sicknesses, in the trouble of pain, in the mighty name of the Lord. Munene wa Israeli, na hohea we Ngai wako heanaga ũgima wa mwĩrĩ, ũkaheana mĩaka mĩingĩ kinya ya ũkũrũ-inĩ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ithuĩ nĩ tũgũtũũra, ithuĩ tũtirakua, ithuĩ tũtirathira. My God and my Redeemer, we take refuge in the Lord, we take strength from the Lord, the ever-present helper in the times of trouble. Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩ tũkũhoya atĩ thĩna ti pati itũ, tũrarĩria moko maitũ, wĩra wa moko maitũ nĩ mũrathime, biashara nĩ ndathime, mawĩra nĩ marathime. I pray, my God, biashara cia andũ aku Ngai reke ciagĩrĩre, reke ikinyanĩre, reke irũgame wega, reke make faida, reke makorwo na networks in the marketplace. Thiini wa ritwa ria Jesu, arĩa othe mandĩkĩtwo ndamahoera favor Ngai wakwa. Gũtirĩ mũndũ ũraruci wĩra, gũtirĩ mũndũ mwathani ũrabutwo, gũtirĩ mũndũ Ngai wakwa ũrasuspendwo. Ngai wa kĩrĩkanĩro, our careers will flourish in the mighty name of Jesus. Munene wa Israeli, mawĩra ma kĩrathimo nĩmo tũretia Ngai. Kũrĩ andũ aingĩ mathomete, ona imwe nĩ ciana citũ Baba, na matirĩ mawĩra. We pray, open doors for business, open doors to practice the careers in the mighty name of the Lord. Rathima andũ aku Ngai, rathima ndungata ciaku Baba, roa na thũ cio tonga, toria ũhoti wa shaitani ũrĩa ũninaga biashara, corruption ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ thithino yake yage kũrĩha. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũthamaki wa Israeli, mawatho matarĩ na njĩra, Ngai wa matu-inĩ, mawatho ma ungumania meherie, makanje andũ aya Baba, thithino yao mĩrathime, moimagara rũcinĩ makahũndũka marĩ arathime. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, gũtirĩ mũndũ ũratahwo, gũtirĩ mũndũ ũratunywo, gũtirĩ mũndũ ũrorĩra, in the mighty name of the Lord. Ngai wa matu-inĩ, bara cia biashara nĩ ũratwamũrania nacio, thũ cia biashara nĩ ũracitoria, ithuĩ ũgatũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Munene wa Israeli, twarathima ciana citũ ihinda rĩrĩ rĩa long vacation, nĩ arathime Ngai. Family citũ nĩ njega, ciana citũ itigũcamania na andũ a ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kidnapping, ikuo na mĩrimũ ĩrĩa nyitaga ciana ndĩgũkuhĩrĩria citũ. Ngai wa kĩrĩkanĩro, you are the ever present help in the times of trouble. Munene wa Israeli, nĩ twaregana na mathiko, twaregana na mawonje, twaregana na mĩtino ya barabara, twaregana Mwathani na maũndũ mothe marĩa mahataricaga mĩoyo itũ Ngai. Ũgima wa mwĩrĩ is our portion, rũciũ rwitũ Ngai wakwa thayũ nĩguo twetia wega wa Ngai. In the name of Jesus, in the name of Jesus, our Lord and our Father, have mercy upon us Jehovah, have mercy upon us Redeemer. Ũtwĩte kĩrathimo, ũtũhe wega waku. Andũ aya marĩhe mathirĩ mao,
andu aya mwathani mariho mathire mao mwathani kiria mundu endagia kigurwo in the name of Jehovah. Tutongie Ngai, thahabu na fedha ni ciaku, utonga umaga gwaku, we niwe urathimaga kio gitu. Ngai wa kirikaniro turathimire no coke utuhithe uhitho-ini waku Ngai, tuture kwa Ngai, tuture uhonokio-ini thiini wa ritwa ria Jesu munene wa Israeli. We uiguaga mahoya, ni turahoya mwaka wa 2025 turarikiriria twina hinya, turarikiriria turi ahotani na ciiraniro ciothe watwiriire Ngai wako ucihingie na undu wa tha ciaku na undu wa wega waku in the name of Jesus, in the name of Jesus. Munene wa Israeli ni wagiriire twathanire uteithio witu from the east, from the west, from the north, from the south. Command our help, command our destinies, my Father, my Lord, my Father, my Lord. From here to your ears, from the prayer to the ears of God, my Father, my Lord, let there be manifestation as you answer more than this prayer in the name of Jesus, in the name of Jesus. Munene wa Israeli, we niwe turehokera na niwe turetikia Ngai, kuona ati tutihokete andu kana mihianano. We niwe Ngai uria twirigagirira na uguo ni uwi Ngai ati kigokona gigitire Ngai ingi. Mwathani twaguthaitha toguo utwikiire Mwathani thi na mbere kwionania tondu hinya witu ria ngiro ritu na murahiro we nowe wiki Ngai. Uteithio witu ri umaga kuri Jehova uria wombire iguru na kiumba guku thi. Ucio ndangireka kuguru witu gutiruke. Mwathani muturathimi ndungiurwo ni hinya na we ndungihotwo, nikio twakwihokera na twagwitikia ati ni ugutwikira. Mwathani tuigue ritwa-ini ria Jesu Kristo, amen. Wapendwa, tukiingira in our last prayer item mbere-ini ya Mwathani, ni turi na ciana citu iria ciuko cigika igerio kuma rucio, aria marathie grade 6 the junior secondary na aria marathie senior high school na aria me thiini wa high school. A grade 6 mareka KIPSEA na grade 9 ireka KJSEA na form 4 ireka KCSE. We want to pray for those candidates ati Ngai ni kumarathima na ni kumeka wega. Uguo magikorwo we category ni yo ya grade 6, grade 9 na 4th form, no ukeni getha tuhoe nawe na waya gukorwo ni your son kana your daughter mweme boarding school na we guku ukimu represent, no uketo muhoere. Maybe it's your brother or maybe it's your sister, maybe it's your niece or nephew. We want to make a prayer in the name of Jesus. So I call in any candidate, I want to pray with us in the name of Jesus. Take a step of faith, come in front and we pray together in the name of Jesus. Nyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyiziae maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Kanitha tuwe moko maitu na iguru tukiina rwimbo ru na kupenda thiini wa ritwa ria Jesu. Twitikie Mwathani ati ciana citu ticio cia kurigia, ciana citu ni cia gutongoria, ciana citu ni ndathime, ciana citu ti cia kuhotwo thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu.
mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kanitha reke ituhoe uhotani wa ciana citu reke ituhoe ati mwathani ni kurathima ciana citu ni iguthoma na ni cikuhetuka ciana citu igerio iria mareka kuma rucio thiini wa ritwa ria Jesu we Ngai witu tumite ciana citu ciuke kinya hau cikinyite riu mwathani ni turakunengera ciana citu twamahoera muthamaki wa Israeli thayu no gima wa mwiri ndahoya Ngai wakwa miaka iyo ni miingi uturite ugitirite ciana citu ugatuheaga ona mbeca cia kumarihira mwathani riu haha turi mwathani turetia riu hinya waku nigetha magerio mahetuke na mathie cukuru njega matonye karia-ini njega ya kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu riu twahoya ati Ngai wakwa gutire mwana urarwara gutire mwana uraringika gutire mwana urahiuha mwiri gutire mwana ura diagnose na murimo gutire mwana uratwarirwo kigerio thibitari Ngai wa kirikaniro twarugamia afya ugima mwega wa mwiri wa ciana citu baba makoma hwaini ni marionaga toro nigetha makarahukira rucio muthenya ungi wa kigerio mari arathime ritwa-ini ria Jesu iroto njoru na iroto cia ngoma ciana citu ti cia kugea na nightmares ciana citu iria ikomaga ikagea thayu wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu munene wa Israeli. Panic is not a portion to our children. Ni mathomete miaka mingi ni moe Ngai wa kirikaniro Jesu witu there is no panic as the papers come as the security shows up. My God, I pray our children will not be scared. Thiini wa ritwa ria Jesu ni megwika wega Ngai munene wa Israeli. We pray for fresh memories of what they have studied, my God, understanding of the questions, my God, on the test in the name of Jesus. Ciana citu ni igucokia wega na ni ikuhetuka thiini wa ritwa ria Jesu mwathani twahoya hatire mwana ugacaririo cukuru ciana citu baba ni gwitwo igwitwo ni gupleswo kwa sababu watapita katika jina la Yesu. My God and my Redeemer, ndahoera grade 6 ni arathime ndahoera grade 9 mwathani magithie senior high Jehova ni arathime they are securing, my God, the places of the top because they are the heads and not the tail in the name of Jesus. My God and my Redeemer, we call our daughters by name, we call our sons by name, we speak in the spirit. You will do better, you will be the best, my daughter, you will come through, my son, in the mighty name of Jehovah. My God, we step into the altar by faith, we kneel before you by faith, and we lift our prayer, twahoya Jehova ciana citu ni irahetuka ni igathie high school njega thiini wa ritwa ria Jesu. Twahoera aria me thiini wa high school aria mareka KCSE, my God, these are great men, these are great women on the land. They will join the best courses in the universities in the name of the Lord. Munene wa Israeli magikaigerio ciao ni anathime thiini wa ritwa ria Jesu. Munene wa Israeli he family cithayo he wega ciana citu taciaku na wega waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Twarugamirira twahoera ciana citu baba ni ndathime twacithaithanirira thiini wa ritwa ria Jesu na to ciana citu tu Ngai ni twahoera ciana cia bururi witu wa Kenya bururi mugima. This is a national exam. I pray, my God, you are with our children, you are in those institutions, my God, you are with them. The environment is favorable, the weather is favorable, the atmosphere is peaceful. The performance of our children will be an amazing, oh God, experience and result. Jehovah, ciana citu ni ndathime, ciana citu ni ikabitwo ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, na gutire mwana turathika, gutire mwana turate thiini wa ritwa ria Jesu. Our children will be older than we are thiini wa ritwa ria Jesu. Ni arathime na megutura kwa Ngai in the name of Jesus. Ni twakirathima ciana citu, ni twahoera airetu aitu, twahoera anake aitu Ngai, twahoera our brothers and our sisters, our nephews and our nieces. Mwathani rathima ciana citu, mwathani reke mahetuke, reke meke wega thiini wa ritwa ria Jesu. Twekera covering iguru riao because you are the refuge and the strength and ever present help in times of trouble. Be with our children, Lord, and watch over them, Almighty. Munene wa Israeli, ciana citu twamaneana kuriwe, twamahoera atiriu Ngai witu haria mari na aria me haha hamwe na ithui othe ni mamukira hinya wa Ngai
na ate mwathani muthenya wa results nĩguo Ngai. ni magathie makiugaga twetikirie Ngai Yes. riu roro riekite nawe awa wamukire ugoci tondu ti ithui niwe twehokire thiini wa ritwa ria Jesu. Riu mwathani reithia ciana citu kuu kwega kwina nyeki ndura maimena huruko kigerio-ini kiu mwathani ona thiko-ini icio baba o kuu mari mathukuru wega waku no tugi waku umaigane no maikarie twamahoera twitikitie ni watuigua na ni waturathimira ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia Ngai. Amen, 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 amen. Mwathani aromurathima na mwike wega na ciana citu mwathani arositikinyeria wega wake na marathime in the name of Jesus. So as you go to do your exams, may the Lord see you through and may the Lord favor you in the name of Jesus. Praise the Lord. Turugamite na iguru tutikirugame na iguru wapendwa. Nene kurikia turarikiriria mweri. Wiki ino ndrenda unyite guoko uria muriganitie na ndugutira ukimuria ritwa riake. Umuhoere wiki ya kurikiriria na hinya. Uria roho egutongoria umuhoere kirathimo, umuhoere kinya ni tukonana nake Sunday twe mweri 2 mweri wa November tugithie na mbere in the name of the Lord as the Spirit leads you. Muhoere ogima wa mwiri thiini wa ritwa ria Jesu. Muhoere mitino ndikumuona, muhoere gikuo ndari thiini wa list iyo, muhoere ati guoko kwa Ngai ni kuramutongoria ena family kana atari nayo ni murathime ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Murathire muhoere biashara yake ni kurugama, muhoere ati ona kuria ndikitwo kwina favor ya promotion agikorwo ndari wira na ni athomete muhoere mwathani we watumire athome na muhoera kirathimo. My God, my Father, we ni urathuthuria mahoya maito awa tutiramenya uria turahoera no riu ni turagwitikia ati we Ngai wakwa ni ukuririkana my brother, ni ukuririkana my sister, na ithuothe Ngai ni uraturathima, ithuothe turi arathime ta mwiri wa Kristo turi arathime. Twerathira maundu mega Ngai, twerathira kuhotana na gutoria, twerathira uhonokio na gutura kwa Ngai, twerathira turi arathime na tutingirumika thiini wa ritwa ria Jesu, thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki wa thamaki twambararia ihoya na twagukaira ithuothe Ngai tunyitanite moko twi mwiri wa Kristo twagwitikia Jehova ati wiki ino ni turathie hamwe Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday na muthenya wa mwisho wa Friday na ni tukonanira November turi arathime thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani niwe twagita na niwe Ngai witu twahoya tukiugaga ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga ku iguru. Tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na tuehere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia utonokagia urwi ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene ona tene. Amen, amen. Let's put our heart together for the Lord. Hallelujah. Tukigeithie andu eri atatu no mwire ndugaikare thi tondu pastor oigite uikare thi umwire we tuonane November uregere bio mwire uregere bio ndugathie kundu turaikara guku tuture miaka mingi kinya tuiganie turi arathime ithuĩ tia guthira tutiria kuhotwo. Mwire Ngai akurathime, akuraramirie family, akurathimire biashara, akuhe favor kuria urutaga maundu mothe wongererwo thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, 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 amen. Kanitha-ini rimwe mundu haha mbere onaga maundu interesting, he mundu toi mundu arugamite uguo ararora aria angi uguo. That is an interesting place. Roro cio riganitio mwire akorwo niwe waga gukugeithia reke ngugeithie mugeithie tu aigue please. Andu amwe imite micii matanageithania tondu gutiuma kuhuthu. Riu kanitha-ini wa muhe kihanya igua muthenya ni wagira ndukimugeithio mwire ici ni cia mucii akorwo ni ukwagite nicio icio riu mwire ici ni cia githomo-ini in the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen, amen. Tukoina rwimbo rumwe tugitongorio ni worship team nigetha tuthie na mbere in the name of Jesus. Karibuni sana worshipers. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutasifu kwa wimbo moja na tutabarikiwa. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hapana, sio hiyo. Makofi ya kusifu. Amen. Haya twende.
nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa mabathaithana nĩgũka njũkĩte gwaku ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa namo mathaithana makwa ndĩkĩo ndĩroiga nĩ ũnjĩkĩte wega nacio ngumo nogoci nĩ ũndoreire ibata rĩakwa nacio ngumo nogoci nĩkĩo ndĩroiga nĩ ndĩmũkenu ngumo na ũgoci nĩ ũndoreire ibata rĩakwa ngumo na ũgoci ndũkĩoe moko maku igũrũ tũthiĩ ũguo haleluya ambararia moko maku igũrũ tũthiĩ rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania na nĩ ũkĩndeithia nĩkĩo ndĩroiga ngumo na ũgoci nĩ ũndoreire ibata ngumo na ũgoci nĩ ũnjĩkĩte wega ngumo na ũgoci Ngai ngumo na ũgoci haya tũthiĩ haleluya chezea Bwana Yesu jameni waiguire mũkayo wakwa ngĩrĩra rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire ũkĩhiũha mĩtũkĩ ũnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ waiguire mũkayo wakwa ngĩrĩra nĩ waiguire ũkĩhiũha mũno kũnyamũkĩria nĩ watharire narua na mĩtũkĩ nĩkĩo ndĩroiga ndĩmũkenu ngumo na ũgoci Ngai rĩakwa ngumo na ũgoci nĩ ũnjĩkĩte wega ngumo na ũgoci nĩ ũndoreire ibata ngumo na ũgoci celebrate Jesus amen. Amen. Again to appreciate the worshipers. God bless you, Pastor Leah and the team. Mwathani amwike wega na mukinyerie tha ciake. Amen. Amen. No tuikare thi kanitha mbere-inĩ ya Mwathani. Tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani atukinyerie ũtugi wake. Na nĩ tũkinyĩte hau tũrehetwo nĩ Mwathani na tũkamũgoca.
mahinda-inĩ marĩa rĩu turorete kuigua kiugo kĩa Ngai, na tutanaigua kiugo kĩa Ngai nĩ ngwenda kuhoya aciari mugatuhe ciana muthenya wa Saturday mweri 1, the first, it will be first, kuma thaa 5 mungikametĩkĩria moke gũkũ nĩ tondũ nĩ tuhetwo mweke thĩinĩ wa Inoro TV wa ciana citũ gũkoragwo nĩcio ci representaga Sunday thĩinĩ wa program ya Rurumuka. Ũguo ciana citũ mũngĩtũhe mũthenya wa Saturday kuma thaa 5 nigetha tũke twĩke recording nao, na arĩa anene mangĩhota gũkinya studio nĩ tũkũmatwara. And so Saturday the coming nigetha twĩharĩrĩrie na nigetha maĩwo Sunday gũthiĩ na mbere by the grace of God. Mwathani atũrathime na mwathani atwĩke wega, na ciana iria ciothe cireka KJ SEA, KIPSEA na KCSE twina success cards ciao cia kanitha. Ũguo mathiĩ kĩrathi nĩ mekũheo kinya arĩa me gũkũ, ona korwo wĩ mũgeni ndũthomaga gũkũ, but for some reason today you came to church, certificate success card ĩho. Ũguo nĩ ũgũthiĩ ũheo harĩa by the grace of God. Amen. Tũgũthiĩ tũgĩthomaga tondũ nĩ tũrĩ andũ a barabara. Rĩu andũ a bara-inĩ nĩ ũiguaga kaũndũ keho gagĩ barabara, korwo tũrĩ naguo ũrĩa mũtitũ-inĩ tũngĩraigua nyoni ithe tiguo. No rĩ gũkũ nĩ tũrakĩigua highway-inĩ ũrĩa kũrathiĩ, but we thank God tuko na a good PA ambayo inatusaidia. Ihinda ritũ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai nĩ rĩakinya, na ũrĩa gũkorwo agĩtũhe kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ akoretwo na ithuĩ ihinda rĩa mweri mũgima ũyũ ũrathira, agakorwo agĩtũrehera kiugo kĩa Ngai on daily basis, thĩinĩ wa Bible study, thĩinĩ wa home fellowship na thĩinĩ wa kanitha-inĩ. Ũguo like 3 to 4 days a week ndungata ya Ngai Evangelist John akoretwo agĩtũrehera kiugo kĩa Ngai. No mũthĩ nĩyo Sunday yake ya mũico today, tondũ nĩ gũkorwo agĩcoka in the US kuma mũthenya wa Thursday. And so mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo aratũhudumĩra, na mũthenya wa ũmũthĩ ningĩ nĩ mũrathime mũno tondũ aratake na family yake me gũkũ, na no njũrie ithe wa henya na nyina wa henya mũngĩrũgama mũwĩbu kanitha-rĩ githĩ ti wega? No ngano rĩ guoya? Amen. Reke muheo mic nigetha imũteithie. Asante sana. Hello. Ya nĩ mwaigua ndetwo ithe wa henya. Ũyũ nĩ mũtumia wakwa. Ile handagurĩti. Ũyũ nĩ my sister, my cousin. Nĩ menta wakwa maũndũ maingĩ. Ndaimire gũkũ 2000 arafu ngĩthiĩ mwena wa US nĩkuo tũkoretwo for kahinda kau gothe, no nĩ tũkaga gũkũ gũgĩcera. Nake pastor wanyu wĩragwo Bible yugaga atĩrĩrĩ, nyonia ũrĩa ũceraga nake mwĩre we nĩ we. Yes. Rĩu niĩ ndĩyũhithanĩtie nake tondũ ndĩmumenyete kahinda kanene, na nĩndakena mũno nikutwara ngeithi yanyu Washington State. Yes. Asante sana. May the Lord bless you. Na mwagicoka kũrĩa Washington mumere muthenya ũmwe na ithuĩ nĩ tũgoka. Ningĩ nĩ mũkarehe angĩ aingĩ tondũ globe ĩkĩrĩ nini, and we thank God. So feel in the house of God na mwathani atũrathime. Rekei tũrũgame na igũrũ tũkaribishe Evangelist John ũrĩa gũkorwo agĩtũrehera kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩra ndungata yaku Evangelist akarathima ngoro citũ.
mwathani ono muthi ari Sunday yake ya mwisho mwaka-ini uyu mwathani twahoya kiria uwikirite ngoro-ini yake ni undu witu mwathani umuhuthire gukirehe nake arokua mwathani magai maingi ma kirathimo maria mwathani uheaga ndungata ciaku nituguthikiririe mwathani guna maroho maitu thiini wa Kristo Jesu twahoya na tweterera. Amen. We can get seated. Mwathani agocwo nĩ ndamũgeithia kanitha ndamũgeithia rĩngĩ na ndacokeria mwathani ngatho nĩ kũmuona na mahoya makwa na ngĩthia US nĩ mũtũre mũcaragia Ngai mũtũre nyũmba-inĩ yake. Amen. Mũtũre mũhingagia maathani marĩa twĩrĩte in the book of Hebrews, not forsake the fellowship of the brethren. Amen. Mũtũre mũka nyũmba yake tondũ guo noguo mũthi mũkĩmenya na mwathani. Amen. Niĩ ndĩna ngatho nyingĩ mũno ndĩracokeria ngatho mũthenya wa mũthenya kuma rĩrĩa ndakinyire gũkũ mweri 2 October nĩ amenyereire kinya rĩu na tugakorwo twĩna inyuĩ mahinda maingĩ ma kwarĩria kiugo gĩake Tuesdays, Wednesdays and Sundays na rĩu nĩ mahinda ma gũcoka. Message yakwa mũthĩ nĩ ya gũcokeria mwathani ngatho. Amen. Tondũ ithuothe tũkinyĩtio haha nĩ mwathani. Amen. Na tũgũthoma Thaburi ya 100 verses 1 to 5. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe mũtũmbi, ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Verse 4, tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokerie ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake. Verse 5, nĩ gũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, nĩ mwĩhokeku na nĩ nginya njiarwa na njiarwa. Amen. Mwathani nĩ atwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno na rĩngĩ nĩ tũriganĩirwo kana tũgatĩki maũndũ for granted. Mwathani atwĩkĩire maũndũ na kĩambĩrĩria gũtũhonokia. Amen. Gũtũhonokia ona gũtũiga tũrĩ ahonoku, ũcio nĩ mwathani. Agacoka atũthambia na thakame yake. Praise the name of the Lord. Ona gĩtwĩkagĩra maũndũ ma mĩthemba nerĩkũ na harĩa tũkinyĩtie, mau nĩ marĩa ma mbere twagĩrĩirwo tũmũcokagĩria ngatho na tũkũririkana ũhoro wa gũtũhonokia na gũtũthambia na thakame yake. Mwathani atũrutĩte kũndũ kũingĩ mũno, kũndũ kũnene mũno, ona tũngĩrora ihinda-inĩ rĩrĩ na kũrĩa atũrutĩte ona njĩra iria atũgereirie. Ithuothe nĩ njũĩ twĩna testimony ya kũrĩa Mwathani atũgereirie njĩra nyingĩ, imwe nditũ cia maũndũ maingĩ, na atũrutĩte mũromo-inĩ wa gĩkuũ na agatũrathima na njĩra nyingĩ. Mwathani ekwenda tũkoragwo hĩndĩ cio twĩna a heart of thanksgiving, an attitude of gratitude. Amen. Very important. Tondũ wa maũndũ marĩa atwĩkĩire, njĩraga Mwathani harĩa nginyĩtie menyanĩte nake, ona ngĩaga kũnjĩkĩra ũndũ ũngĩ maranjĩkĩte nĩ maiganu, ona kũndongoria, kũhe ũgima wa mwĩrĩ na wa meciria, ona kũ prepare gũkaga ta gũkũ tũgacĩa kiugo gĩake. Nĩ ngatho nyingĩ mũno he Mwathani. Amen. If you look at your life, you should be able to count the blessings iria Ngai agwĩkĩire maũndũ ma magegania mũno. Na ni very important. He has made a way where there was no way. Agatũhe ũgima wa meciria na wa mwĩrĩ, and agatũ meet at the point of our need. Amen. Ithuothe twĩna needs cia mĩthemba mũna. We are in different places spiritually, na Mwathani nĩ ara meet all our needs. Na nikĩo twagĩrĩirwo hĩndĩ ciothe gũcokanagĩrĩra gũkaga in fellowship, in teaching, in church, kũmũcokeria ngatho, na ũguo mũgũkorwo mũgĩ-continue na ũguo mũramenyana na Mwathani, na noguo egũkĩrĩria kũmwĩmenyithia. Amen.
nĩ ũhoro wĩna bata mũno tondũ Mwathani nĩ atwĩkĩire ciama nyingĩ, and our hearts should be filled with the spirit of thanksgiving, with the spirit of sacrifice of praise and sacrifice of thanksgiving. Nĩ maũndũ marĩa atwĩkĩire. Amen. Mwathani wa magegania na egũtũra twĩkagĩrwo maũndũ marĩa atwĩkĩire na marĩa mangĩ as we continue with him. Praise the name of the Lord. We should continuously be praising the Lord. Nĩguo ona andũ arĩa matoĩ Mwathani na matoaine nake makenda kũmenya Ngai ũcio wanyu. Amen. Makamenya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũramũtũgĩria, ũrĩa mũcokeria ngatho, ũrĩa amwĩkĩire maũndũ maingĩ, mũgatuĩka evidence of his faithfulness. Amen. Nĩ kũrĩa atũrutĩte na haha tũkinyĩtie na kũrĩa gũtwara. Praise the name of the Lord. Nĩ very important tondũ tũrĩ arathime mũno nĩ kũmenyana Ngai. Nĩ andũ aingĩ mũno toĩ Ngai ũmũthĩ ũyũ, na no tũmahoire mahonoke tondũ mũikarĩre-inĩ ũyũ witũ ndingĩhota kũ-imagine ũrĩa andũ maikaraga matoĩ na ngwatanĩro ya Mwathani. Praise the name of the Lord. Koguo rekei to continue na gũcaria Ngai na kũmũcokagĩria ngatho hĩndĩ ciothe with a spirit again with an attitude of gratitude. Ni very, very important. We can never take things for granted. Inyuothe mũndũ angĩrora kũrĩa Ngai amũrutĩte, maũndũ marĩa agwĩkĩire, akarũgamia ũhiki waku, akamenya ciana cianyu, akamũkinya haha mwĩnogi wa mwĩrĩ na meciria. Mahuti maũndũ ma kawaida, ti maũndũ ma take for granted. Amen. Nĩ andũ aingĩ mũno mena mathĩna maingĩ mũno, they don't know where to go to matuaine na Ngai. Ithuĩ tũĩ Ngai haha, rekei tũmerage ũhoro wa Ngai, tũmahunjagĩrie ũhoro wa Ngai. Praise the name of the Lord. Twĩna thanksgiving to the Lord nĩ mawĩko make. Na nĩngwenda tũthome mathomo ma kerĩ, 1 Peter 2:9. 1 Peter 2:9. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thirito ya athĩnjĩri Ngai ya nyũmba ya mũthamaki, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũtheru, o andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make, we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Kũrĩa Mwathani atũrutĩte nĩ kũnene. I look at my life, ndamenya kũrĩa Ngai andutĩte nduma-inĩ na mehia-inĩ na maũndũ maingĩ, na akandũria ndĩ mũhonoku mĩaka 25. Nĩ ndĩramũcokeria ngatho mũno mũthenya ũyũ ũmũthĩ gũtũma ndũgame ta handũ ta haha, testify of faithfulness. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna ngoro njega cia gũcia kiugo kĩa Ngai, tukĩmũcokeria ngatho ona andũ arĩa othe Mwathani arehete mũikare-inĩ waku nĩmekwenda kuona mwĩna ngatho na Mwathani, mũkĩmũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa mwĩkĩire. Amen. It's very important makona mwĩna thanksgiving na mũkona mĩikare-inĩ yanyu nĩguo nao matuĩke interested kũmenya Mwathani ũrĩa ũratungatĩra. Amen. Mwathani agocwo. Atũrutĩte nduma-inĩ, atũruta kũndũ kũnene mũno, kũndũ mathĩna-inĩ maingĩ, agatwĩkĩra maũndũ ma magegania, agatũrathima, agatũkinyia ha mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. We cannot take anything for granted. Message ya thanksgiving is a message for every single day of the year. We talked about it last Sunday na Pastor Anju akihujia ũhoro wa thanksgiving, but ũyũ nĩ ũndũ wa oro mũthenya rĩrĩa wokĩra in good health, reke tũcokagĩrie Mwathani ngatho. Amen. Nĩ andũ aingĩ mũno mena mathĩna, nĩ andũ aingĩ mũno matoĩ Ngai. Ithuĩ tũĩ Ngai, reke tũkagĩre oro mũthenya with the spirit of thanksgiving and gratitude unto the Lord. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma another scripture, Philippians 4 verses 6 to 7. Philippians 4 verses 6 to 7. Tigai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mothe mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga hamwe na kũmũcokeria ngatho. Again,
mwathani araturika ni horo gucokia ngatho na aratura kana ni maundu mariku mwinamo o mundu ha ena maundu different aroria mwathani arenda tumurehagire maundu maitu maria mothe tutegukua na gwitanga no tukamurehere mothe na tukumucokeria ngatho turamucokeria ngatho ona atacokeria mahoya tondu ni tuwe mwathani oigite irikanio ciake ni ciama 1 Corinthians 1:20 irikanio ciake ni ciama na twamurehere mabataro maitu maundu maria mothe twanidia twikire ni twi mwathani egutuonekania na nikio aratwira tumucokagerie ngatho ona mbere amen naguo thayu wa Ngai verse 7 naguo thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utari ni urikaragia ngoro cianyu ona gwiciria kwanyu nakuo thiini wa Kristo Jesus amen. Mwathani ni mwihokeku na niwe gutuhe thayu twamurehaira mabataro maitu ni gutuhe peace, the peace that passes all understanding, even as we await for the victory or the breakthrough. Ni gutuhe thayu ucio wikara tumwetereire tumwihokete na tukimucokagiria ngatho. Praise the name of the Lord. Rekei tuture na ngoro. I cannot even stop repeating uguo tuture na ngoro cia gucokeria Ngai ngatho. Gutiri hindi ungiago ona undu umwe wa gucokeria mwathani ngatho warora kuria umite haria gukinyitie muthenya uyu. Just imagine all the things the Lord has done for you. Maundu ma magegania manini na manene magukungwira agakugeria njira ingĩ nditũ cia mĩrimũ na mikarire miritu na agakuhonokia na akwe breakthrough na akumenyerera na agakinya umuthi uyu amen. Today as we sit here we are living testimonies of the faithfulness of God. Praise the name of the Lord. Niwe watukinyethi ha amen na ni tuguthoma the last verse na ningoragwo ndina murigo munene muno ndi US ni undu wa kanitha tondu kuma ria twambiriirie ni tuonete nini nyonete magania ma Ngai riria kanitha ingi irahingwo raingi itari na andu riria ingi andu ma backslide. But here we see God, we see the living God. Tukona mwathani ake increase people amen. Tukona mwathani ake to increase, tukona agitumenya agitukira maundu ma magegania kinyona pastor kinyanjina pastor le amakahea omweke wa kuhujia Inoro TV ucio ti oro wa kawaida amen. Ne andu aingi mangienda na angiona mangienda kuhakana na mbeca maheo mweke ucio amen. No aya atugatiria guku twi hamwe nao maheagwo mweke ucio tondu ni mathikiririo ni andu aingi na makona kiugo kiria kirarutano ni kiugo kia Ngai tutire na agenda ingi ithuĩ tukimuhunjiria amen. We have no other agenda except to point you to the word of God, except to point you to the living God, except to encourage na gukuhoera. Nigora odena munene na nitumuhoyagira tuena some of my friends prayer partner. We pray for this church every day amen. Kugo muturi uguo muture mwendete mwathani muture mumwihokete muture mucokagiria ngatho mutikana noge ni kumucokeria Ngai ngatho oguo muramucokeria ngatho noguo egwikiria kumuteithia mikarino yanyu akimuonekagira amen. Praise the name of the Lord. The last scripture we are going to read is 1 Chronicles verse 16 1 Chronicles 16 verse 34. Gicokeria Jehova ngatho tondu ni mwega na tondu utugi wake ni wa tene na tene. Praise the name of the Lord. Kuma the book of Genesis to Revelation, it is repeated, give God thanks. Kuma Genesis to Revelation, it is repeated over and over again. Tucokagire mwathani ngatho amen. Kwogo mutikana noge Ngai akwenda kuona our hearts of thanksgiving. Ona wetereirie atia kana atia aigue one uramugosha ni uramucokeria ngatho amen. Now God will never disappoint you. I'm a witness of that because he has brought me a long journey and I continue to seek him every day because nigwenda gukiria kumenya makiria. Praise the name of the Lord. So my conclusion ni ati mwathani ekwenda to maintain an attitude of gratitude amen. Todo ithuothe twina
maoira maingi maria mwathani atwikire. Amen. Turi na guti mundu ngiaga oira ngora muikare-ini waku, guti mundu tari na oira uria mwathani agwikire. Praise the name of the Lord. Na kwoguo mwathani ekwenda tuture to maintain the spirit of attitude and gratitude. Amen. Rathimo ni mwathani, kiu ni kiugo kiria mwathani arekirite ngoro yakwa, na nigwenda kuria kana he mundu tari muhonoku kana he mundu toy mwathani ungienda kumwitikira umuthi. Amen. Is there anyone? Mwathani agocwo, muikare mwarathime na tukuona ria ndicoka the month of February. God bless you. Thank you. Amen, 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 amen. Praise the Lord. Nigana mena ngatho muthenya wa muthi mbere ya Ngai. Amen. Ithuothe twina ngatho ni undu uria mwathani atwikire na aratwikira na araturathimira. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai, Evangelist John. Praise the Lord. Powerful. Kuri mundu umwe werirwo acokie ngatho na turarutagwo thiini wa Bible study ya athuri. Ni muthuri umwe athuri ni undu wa kumenyera guka Bible study o Thursday. Riu nio matuthomithagia ndi umwe wao. Riu muthuri umwe agitutongoria twirire ati hari mundu wa wetereirwo arute speech yari nene muno, no riria arugamire ndari na speech nene, no kuga akiugire thank you very much. Na njira nguhi ni kuga atiriri, uguo ndugamite kinya muturire wakwa ri ni uira muiganu wa uria Ngai ekaga. Praise the Lord. Riu ngirora muturire wa Evangelist, ndarabatara kuhura sermon ya itha igima haha, we tu kurugama uguo oige ni Ngai umwikite maundu, githe to uhonoke no urenda kuhonoka. Praise the Lord. Tondu ni aturitio ni mwathani, riu ararora na thutha history, agatwira uria rugendo ruria mokite na Ngai, aheaga rugano ngarora uria mokite na Ngai, marehanite na Ngai, ngona ona ataguuritie maandiko no nyende Ngai ucio. Praise the Lord. Ni undu wa the living, noguo niguo Paul andikagira a Korintho akamera you are our letters. Twandikitwo uria andu maramuona mugithie na mugiikara niguo mamenyaga Paulo no, because you are the living letters of what God has done in your lives. And so I pray at not to desire at twina miaka past 70 and moving forward, we are still saying Jesu ni mwathani. Praise the Lord. Na ni urarora thutha ukaririkana your 50s, your 40s, your 30s, and you are not ashamed, because the journey you started is just a beautiful piece continuing all the way kinya tukona mwathani. Amen. Riu nirio ihoya riakwa, he commendation atuhe oiga ati ni atuhoyagira muno na agacokeria Ngai ngatho ni kuona andu matiracoka na thutha. Riu roro ria muriganitio mwire mandu gacoke na thutha, tondu riri ni turuteirwo wira we ndukanacoke na thutha, urugame tu urorete mwathani. Praise the Lord. Acoko iga ati kigongona giki tutihunjagia undu ungi tiga meria ya Ngai, kiugo kia Ngai. Riu roro ria muriganitio mwire we ndukanathie guthugwo mutwe, ndukanathie kuhakwo guo maundu maingi, tarora mwaririo mwire we ndukanathie kuheo indo icio. We turi onyuite mai ma kiugo kia Ngai na mugate wa kiugo kia Ngai, macio mangi utigane naki, utigane namo. Ona muona tamwe very desperate, Ngai ni wama, Ngai ni okaga mbere, agokaga tagate-ini na agoka mwisho. Praise the Lord. Uguo na korwo we ditine ditu ta wiyurie korwo wari Shadrach, Meshach na Abednego, meritwo ta mweri mugima mbere, maga kuinamirira muhianano ni meguikio riko. Muhoe wiki ya mbere Ngai ndaroka, wiki ya keri ndaroka, wiki ya gatatu ndaroka, wiki ya kana ndaroka. Riu muthenya-ini ucio gwakinya ri uigue kinya muthamaki ni oiga riu ni muoka mwaki ucio tani wongererwo
maita mangĩ mũgwanja 7 degrees. Nĩ ũngĩetĩkĩrire gũthiĩ riko? Tarore mũriganĩtio mũrie, nĩ ũngĩetĩkĩrire na wĩna twana ũtige twana we? Nĩ ũngĩetĩkĩrire ũtige kawĩra? Nĩ ũngĩetĩkĩrire ũtige tũmaũndũ twaku? It's about that consistency. Praise the Lord. Twĩragwo atĩ maikirio kinya mwaki-inĩ. In fact moigaga ona Ngai angĩaga gũka haha, anoka kũingĩ, kwaga gũka mwaki-inĩ ũyũ ti kuga ti Ngai. Praise the Lord. Maandĩko moigaga agĩũka kinya me thĩinĩ wa mwaki na matianungire ndogo. That's what we pray. Ati harĩa andũ tũgũkinyio nĩ Mwathani nĩ kiugo gĩake. Ati ithuĩ tũtithondekagwo nĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, nĩ ithuĩ tũthondekagwo ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Praise the Lord. You know, we will become the newsmakers. Ũrĩa Mwathani aratwĩkĩra na tũrĩroraga thutha ũgacokia ngatho. Ona niĩ nĩ njũĩ no kũrĩ hĩndĩ ngaroraga thutha ngoiga twambĩrĩirie Voice of God by the grace of God. Na rĩu rora ndungata cia Ngai iria irũgamĩte, rora matũũro ũrĩa marũgamĩtio nĩ Ngai, rora mawĩko maingĩ ũrĩa Ngai areka. Praise the Lord. Na tondũ you have the story of how you began, you will be so proud kuona ũrĩa Ngai egwĩka. Na tutikone ta tuikarire wapendwa. Praise the Lord. Nĩ gũthondekwo tũrathondekwo. Na no ndĩmwĩre gwaka kanitha wa andũ 10,000 maikarĩte thĩ ndũngĩtĩki mwaka ũmwe. Wambĩrĩria gwakwo ndũngĩnina mwaka ũmwe. 1 year kanitha ũyũ no ũkorwo wĩ 10,000 seater. No rĩu Ngai rĩ nĩ arenda kwamba gũtwaka 10,000 seater insiders. Nigetha tukirũgamia ja 10,000 rĩ, we are equal to the task. Praise the Lord. We are equal to the task. Nikio mwana aciaragwo akarerwo, ndaciaragwo ambĩtie ngima kana ikarĩire class 8 exam. That's abnormal. Nigetha stand niguo Ngai aratwĩka. Ũguo maũndũ marĩa mũrona matekĩkĩte Voice of God nĩ tondũ ngoro-inĩ citũ gũtiĩkĩkĩte wĩra wa Ngai. Warĩkĩrĩra kinyanie wĩra wa Ngai warĩkĩrĩra nigetha ngahota kũhandũ 10,000. Wĩra ũcio warĩkĩrĩra, God will manifest it. Ndigatĩkania. Ũguo tũtikarĩte. Ũgũkora kĩrĩa gĩikarĩte nĩ ithuĩ gwakwo. Hekaru ĩrĩa ya kĩroho. No physical kũiganĩrĩra mahiga ũcio nĩ wĩra wa fundi na engineer. No cio nĩ wĩra mũhũthũ no ũrĩa ũkũrehe mabundi maingĩ no guo wĩra ũgũteng'era. That is very physical. But will I be able to stand that particular people of God nigetha ndĩmarĩithie na rũrũ rũgakinya? That's what God is concerned about. My attitude for me to be able to stand the power of God. Amen. Tondũ kũrĩ andũ mangĩhorerio mwaki ta Shadrach, rĩu macoke na thutha ũhoro ũcio ũcambie Ngai. Ngai arenda gũtwaka capacity. Amen. Rĩu reke tũthi tũgĩkũraga tũgĩcokagĩria Ngai ngatho o ikinya rutĩra Ngai wĩra. Hau Ngai akũigĩte ũkeyũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu tũrenda gũtonya thĩinĩ wa maruta ma mĩhothi itũ na indo citũ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai anjĩhokeire milioni 10 na ndingĩhota kũruta tithe ya milioni 1 rĩ, Ngai ũyũ ndĩrahoya wa milioni 100 rĩ, nĩ ngahota kũruta milioni 10 ciĩ tithe ya milioni 100? You measure yourself. You want more, but are you faithful in the little that you are now telling God to multiply? No kuhotekeke. Rĩu niĩ ndĩhokeirwo congregation ĩmwe nĩ Ngai. How faithful am I? How committed am I that God will entrust me with congregations even abroad? How will I be able to output? So for me, it's more of the 100% now, then the rest will be added to me. Praise the Lord. Rĩu ndũkĩrore ũrĩa mũriganĩtio mũrie ũkinyĩtie ha wĩ 70 wĩ 80 kana wĩ 100 kana ũrenda atĩa kũrĩa ũrathiĩ, tondũ rĩu ũigana ũguo no rĩu Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũgũkinya. So we receive that word of God of thanksgiving, of telling the Lord ũrĩa ekwenda. Ũkwenda atĩa my brother? Mwanake ũyũ aranjĩra arenda kũhonoka.
Praise the Lord. Ajariria githungu ajira, I want to get born again. Tondu Ngai nĩ Ngai. Praise the Lord. Riu no ngiuria atiriri, hena ungi uraigua nĩ kwenda kuneana muturire wake kwĩ Jesu o tugithiaga na mbere. Amen. Kuna mwingine anataka kupeana maisha yake kwa Kristo, angependa kuokoka. Bwana asifiwe. Maandiko matwira ati nĩ tũtuĩkĩte rũrĩrĩ kũrĩ na tugatonya kiruka-inĩ kĩa athĩnjĩri Ngai. We have become a holy priesthood, a royal family, a people belonging to their God. Na mwanake ũyũ ũguo nĩguo ekwenda. Wĩtagwo atĩa? Simon. Yes, Simon ekwenda kujoin family ĩno ya Ngai, ahonokio nĩ Mwathani. Praise the Lord. Na tondu muhunjia uria wahunjia muthenya wa umuthi ni Evangelist John, niwe ugukuhoera nigetha wamukire Jesu no ture kwa Ngai Simon, na ndukanacoke na thutha. Na we very smart. Ona ndaigua uru agikorwo ndurari muhonoku ati Saitani arakoragwo na mundu smart yu, ubatie gutura kwa Ngai. Hallelujah. Na Ngai ndakanareke ucoke na thutha, in the name of Jesus. Simon. Yes, Simon. Thank you, Jesus. Lord, we come before you in your holy presence with thanksgiving, Lord, in our hearts. Nikwariria mwana ũyũ waku Simon muthenya wa umuthi, baba witũ agetikira muhonokie ngoro-inĩ yake Mwathani. Twacokia ngatho na nĩtũĩ araika othe nĩ marakũngũĩra ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wake make this most important decision in his life ya gũgwĩtĩkĩra Ngai Baba. Nĩtwegũcokeria ngatho baba witũ, twamũkava na thakame yaku mũnene wane from the crown of his head to the sole of his foot, in the name of Jesus. In the name of Jesus twakũma ngoma na maroho make marĩa makĩria kũmũrũmĩrĩra. In the name of Jesus we command them to go away in the name of Jesus. Father, twamũthiũrũkia na thakame yaku na twakũria njĩra-inĩ ciake ciothe, ũmũgitagĩre, ũmũmenyere, ũmũhotanie gwĩ Shaitani baba witũ. Twagũthaitha Ngai na twĩtĩkia ndagacoka na thutha Mwathani, in the name of Jesus. Egũtũra nyũmba yaku, akũrongoragia, agũcaragia, akũmenyaga Mwathani, na agũtũrĩre mĩikarĩre-inĩ yake, mĩaka-inĩ yake Mwathani. Muonekane njĩra-inĩ ciothe iria gĩkorwo aragũcaria Mwathani, na ũmũmenyere na mũtũrie Father. We just thank you for your faithfulness. We bless your holy name, Father, and we receive it in your kingdom, Father, with thanksgiving and gratitude. Tukwira Mwathani ũmũtũrio na andũ othe mamũkonie Mũthamaki mamenye nĩ ũmũhonokete na nĩ ũmũcenjetie baba witũ, na ũmũgitĩre na thakame yaku continuously, Father, in Jesus' name we pray. Amen. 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 Nĩ ũkũrũgama na igũrũ Mr. Simon. Maithori macio nĩ ũkamaririkana na niĩ ndahonoka nĩ ndarĩrire mũno, and may the Lord bless you and keep you in his love, in the name of Jesus. Amen. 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 Jose nĩ ũgũikara hau na Simon na nĩ tũgũcoka twaranĩrie thutha wa ibada, in the name of Jesus. Kei tu appreciate Mwathani rĩngĩ. So kuhe Mwathani muoyo waku nĩrĩo igongona rĩaku rĩa mbere, arafu indo ciaku ikarũmĩrĩra. And so ikinya rĩu akinya nĩ rĩa tũhũ no ti rĩa bure. We freely receive salvation, but salvation is not free. We freely receive it, but it is not free. It was bought and paid for by Jesus, but we receive it freely. Oguo nĩ ikinya rĩa bure no ũhonokio ti bure. Praise the Lord. And so mũndũ wothe no amũkĩre ũhonokio, no ti tondũ ũhonokio nĩ bure. Nĩ tondũ nĩ ĩrĩhĩirwo, o ta ũrĩa mũndũ wothe no atonye nyũmba ĩno, no nĩ tũĩ nyũmba ĩno nĩ ĩrĩhagĩrwo. Praise the Lord.
uguo niguo honokio hana uguo ikorwo wi hau na ndwe wahonoka salvation is free and so you can receive it anytime ona wacamania na mundu guku mwire ni ndenda kuhonoka no gukuhoera gukuhoera ucoke uke tutwarane rugendo na nitugo tukibatithania at the beginning of December uguo ungenda kubatithio no kuhonoka mundu ahonokaga na aria makire ahonoku na ti abatithie ona no tugo tukimabatithia by the grace of God. Nitugukorwo tukiruta indo citu mihothi itu tithe citu na iheo citu iria tureheire mwathani. Njira iria tuhuthagira ni pay bill number aria bia ciao matari na cash. Tuhuthagira pay bill number 57116 na account no wandike kana ni tithe kana ni offering kana no wandike thanksgiving title ya sermon ya umuthi kana theme ito ya mweri uyu ni revelation for elevation na Ngai ni egukurathima na waria mangikorwo meja wa bururi na no mende kunyitanira na kigongona giki kurathima wira wa Ngai ni tuhuthagira remit service aria meja wa bururi tuhuthagira +254 725 743 631 +254 725 743 631 aria meja wa bururi na nitukoragwo na the second kind of giving. Kanitha uyu wa Voice of God ni kanitha munini na no gukura turakura hinya-ini wa mwathani ni turenda kugura na gwaka kigongona kia mwathani nuguo ni turoria andu mapatine na ithui uria Ngai eguguteithia you can become a partner hamwe na kigongona giki na njira ya gupatina nayo ni turi na account na pay bill ni 247247 472474 ndirathiete kuona mugunda uria tureciria no iganire kanitha kana ni uhana kanitha uyu na ingimwira mbeca iria ndirerirwo no Ngai ni agatuhe. Praise the Lord. Uri urari naguo ararorire uguo aranjira ni ukuona milioni 75 ndiramuria o icio tu ndwire ni ndethe ya witikio na kethe ya bia iria economy tijega ni turari the igire ni ndiramura cingiaga atia aroiga ci handu giuke mandi twandike rei ndirakiuga mandike roho-ini kiriho uguo ni turehaririria ati next year ni tugakorwo na a mega and a major fundraiser nigetha twambiririe thabari itu ya kwaya mugunda wa kanitha tutigukorwo na project ingi kuma 2026 project citu ciothe cigukorwo cia kugura mugunda wa kanitha na Ngai enda tulirocate kana tugure guku turi uria Ngai ekwenda ithui twi open na mwathani ni eguturathima uguo ni turoya ikinya riu gwitikia na ngamuhoya twitikie hamwe tondu thimu ya mwaka uyu mwathani atwirire abundant supply thini wa Hosea 2:8 yugaga the silver is mine and the gold is mine declares the Lord. Uguo indo icio ciothe Ngai ena cio na ni egutuhe enda twakwaya na faces tukwakwaya na faces o muthenya na ikinya enda twakwaya na block he can make it. Praise the Lord. Na uguo muraigua ngimutangathira umuthi ngamwira tutire na mugunda ngamwira tutire na bia amuri ndaigana tacokia vasio no watongorio ni mwathani guturehera Hosea amuri ndaigana kumenya ati ni nie ndamuheaga ngano eyo na ndibei na maguta macio ona ngamuingihiria fedha na dhahabu iria mahuthiire magithondeka ngai iria itagwo Bali. Ungituhe fashion iyo ege ya Gikuyu turenda kuona hau ha kuingihirio turenda muno hau ha kuingihirio fedha na dhahabu o nie ndiramwira ni tukagura ni undu wa fifa ya Ngai ni no ni tukagurugama na inyui tugurite ni muretikiai. Praise the Lord. O nie tukarugama ndimwire riu haha Ngai na inyui na ithui ni haguriku Ngai ni agurite
onie na ndirabucia. Praise the Lord, because we walk by faith and not by sight. Ngai arotuteithia na atuhe indo icio na atwikire tondu ni mwihokeku wa gwika maundu macio na ni egutukinyeria. Uguo ungienda kurugama na ministry no twina a lot of needs, nikio ndiratangatha kinya the quotation iria cirathie na mbere ni undu wa inflation no ukorwo mugundo ucio wa 75 million tukinina miaka ingi iri 3-5 igakorwo i 100 million na no ria kuragithie na mbere, but ourselves we have begun the journey na ni twi mwathani ni egututeithia na ni eguturathimira tondu ni mwihokeku. Ukihariria kuruta maruta maku ni tukwambukira manirira na ni njui mwathani ni eguturathima. Ukihariria mbeca ciaku cia mihothi na icunjĩ icio cia 10 nigetha ndicihoere ni tukorwo tukiamukira manirira maitu from the media table na mwathani ni egutura. Uguo thamo insulation niteno twikirite kanitha guku iguru na niriaga mbeca nyingi no ni turekirire in the hope ni tugukihota kuriha as we proceed on. Uguo twarikia githomo no turore uguo and you'll be able to see the work that is going on by the grace of God. Na aria mangenda gutu support wira-ini ucio no mutu support na muthenya wa Sunday niguo tugakorwo na harambeo and I know the Lord will bless us. Amen. So the media, kindly give us the bulletins in the name of Jesus. Church announcements. We greet you in the name of Jesus. Shalom. Thank you all for choosing to worship with us at Voice of God Church today. Your presence is a blessing, and we pray that God ministered to you richly. For any questions you might have or anything else at all, please visit the information desk at the back of the church. Our team is ready to help with registration and any other inquiries you may have. Kindly note, we will have another children dedication on the 16th of November. Kindly register your child at the information desk. The baptism registration is still open for all the interested candidates. Please see the information desk at the back of the church to register. Coming Sunday, the Ezra's group will lead the worship service. Kindly prepare. As we welcome our children back home for holidays, let us purpose to pray for the KIPSEA, KJSEA, and KCSE candidates. The doctrinal class will resume in 9th November. Thank you all ladies for giving towards Children's Home. Your support was delivered yesterday at Mackie May Children's Home. God bless you abundantly. Thank you all for how you supported the family of Mr. and Mrs. Gaconyo when they had lost their dad. God bless you richly. There are many opportunities to serve the Lord here at Voice of God Church.
We encourage you to prayerfully consider joining one of our various departments and start serving today. We kindly request that you continue redeeming your pledges toward the Sunday school construction. Our day of giving will be on coming Sunday, 2nd September. Our Wednesday fellowship will be held here in church, as it shall be our end-month service. You are all welcome. Our weekly program is as follows. Monday to Friday from 6 a.m. to 7 a.m., morning prayers. Tuesday from 7 p.m. to 8 p.m., Bible study for all. Wednesday from 7 p.m. to 8 p.m., home fellowship. Thursday from 7:30 p.m. to 8:30 p.m., men's Bible study. Friday from 7 p.m. to 8:30 p.m., revival meeting. Friday night from 9 p.m. to 12 a.m., intercessory prayers. God bless you and have a wonderfully good and victorious week. Shalom. Amen. Okay, to appreciate media department for good work they do. May the Lord bless you. Eke hoe na aria me online, aria mararuta indo ciao, mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengio ni kanitha wa YouTube, kanitha wa Facebook. Leu ona hindi ria ngi mwathani megukorwo magithikiriria kiugo kia umuthi, ona makiruta indo ciao. Leu mwathani ndahoya icunje ciao cia 10 ciamukire, umahingurire rice cia iguru, umoiririe irathimo na matikanerire ni undu wa gutungata Ngai. Uromarathima makiumagara na makihunduka, uingihie makumbi mao, ona mwathani faida ciao Ngai. Ucoke umamuranie na memenyi, nigetha mwathani mature maria arathime na matongagio ni Ngai. Rathima mihothi yothe iria ikurutwo niyo, nigetha Ngai witu umatheremie no meke wega, tondu mararuta na gwitikia. Ona mundu ungiamua kuga ati ni egutuika financial kana supporter, sponsor wa huduma ya Voice of God, mwathani ona we urotuika financial wao, uroma sponsor na matikanage thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani rathima icunje ciothe irutagwo kigongona-ini giki, itirutagirwo mundu kana kundu, irutagirwo we Ngai ri igongona. Uture urathimite aheani na ndukanareke mwathani makerira ukorwo manyitanite na kigongona giki. Riu kirathimo kiria uheaga ndungata, kirathimo kiria uheaga murimi, kirathimo kiria uheaga mwathani mundu uri ogwetagirira, kiu kirathimo gitangirumika na gitangiehereka, kiu kirathimo kia Ngai. Rathima ndungata ciaku nakio, nacio indo iria maruta urociamura itherio niwe ituike nginyaniru cia kuhuthika wira-ini wa uthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twakunengera mwathani. Amen, amen. Aria othe tuma na inyuĩ thiini wa online, mwathani amurathime mugituma indo cianyu acoke muikarie na guo thayo uria utangimenyeka uria utarie thayo ucio wa Kristo uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo riu na matuko maria mangi meguka. Amen, amen. Kei tuma appreciate kanitha wa online.